Ndarega tumura muri gatheti njoroge. Hatiro ndongereke twingire gatheti na tukambia na gatheti no ndakwira yariri ya Daily Nation. O ta mutugo ne andu ne mamenyire twanjagia na Nation ona gikandi uga yao ya bia. Daily Nation iratoria kiuria kori atiriri uiguano riu no wagia bara ne cia kinya muthia bara horohio. Kuratuika riri kora na mucemani wa 39 wa mabũrũri ma Afrika urorari Addis Ababa Ethiopia. Prime Minister wa bũrũri wa Ethiopia Abiy Ahmed ni aretire keheri-ini President wa bũrũri wa Kenya William Ruto na President wa kana wa bũrũri wa Kenya Uhuru wa Kenyatta ameta kumera atia aramerire nywe niki muranagia ni muranagia ki murwagira andu wa mbere ri bũrũri wa Kenya njoroge ni bũrũri wa bata muno thiini wa gitaru giki riria muguthie na njira mugathiaga githuri kimbere ni mukuagwo no ritu muno bũrũri wa Kenya ni mutikite tariu ni nywe muratongoria miario ya woiguano kuria bũrũri wa Congo. Uhuru wa Kenyatta ni ahirwo wira ucio wa kurora bũrũri wa Congo bara cingithira atia niguo niguo kamau hota gukwira kaundu ndirenda waga kujetekia ni ngore mokwaria hatiri thina haya bũrũri wa Kenya ni bũrũri wa bata muno thiini wa gitaru gegwitwo EAC East Africa Community. Yes, bũrũri uyu witu njoroge turi bata muno thiini wa SADC Southern African Development Community. Riu ri haruria cikoretwo mabũrũri maya ma Afrika ri ne tunyitaga itemi kugeria gucinina. President wa kana wa bũrũri wa Kenya Uhuru wa Kenyatta ri ni aheirwo wira akirwo atiriri teithia gutongoria miario ya kwiguithania mabũrũri macio turi hamwe. No protocol ciugaga atiriri protocol demands ati progress iria arameki kana makinya maria arakinya agetha thayo mabũrũri-inĩ macio ri ni abatie gukorwo ndeto icio agicihe nginya munini wa agicihe President Ruto. Protocol ni gwera tarika guthomere protocol demands that Mr. Kenyatta liaise seamlessly with Dr. Ruto, passing on progress reports and information about any obstacles to the AU headquarters. Ni tando nona uhuru ndahera thigo guthondeka thayo maundu maria athondeka kana maramugia akirita wira wake no nginya amere president akinyerio one mugicoka gutwarwo kuria headquarters. Riu kuratuika atiriri however they are cold shoulders aiko matira iguana ri have stifled this communication. Nona ruko gori nona uhuru wira ahetwo ni urumo wake mabũrũri wa Afrika akerwo thio iguithanie kuria Congo kwina thina no umenye uhuru ndagitwara maundu mau AU no nginya magererie gwi president wake riu hakerwo atiriri matira iguana riu koguo ri gatuika kiu ni kihingeca kuri AU gwetha thayo mabũrũri maya tuhakaine twi hamwe. Riu nikio maragitirwo marerwo atiriri andu aitu niki no nginya mungiguana ni undu wa mbere bũrũri wanyu muiguana ni undu wa bũrũri wanyu wa Kenya muiguana ni undu wa gitaru giki tuikaraga ke East Africa na muiguana ni undu wa Africa niguo Africa no nginya tungiko tuiguaine. Riu rora munyaka uria Abiy Mohamed enaguo ni mahotanaga na Uhuru one na ni mahotanaga na William. Riu koguo taru kama igiko ngihotana taru nona mwiko mwitanitie na Abure ni murata wakwa na Abu ni murata wakwa. Riu it is easy for me as a third party kumuiguithania. Riu ri horo ndo najiriria guko Addis Ababa wambiriirie wiki igiri kahinda wiki ithatu hituku tondu kwari na mucemanio twahithirwo muno gatagati ka President William Ruto na Muhoho Kenyatta. Brother ya Uhuru wa Kenyatta ni athire State House discreet State House sit down icio tutiamenyire ni twonire tofisa no tutiamenyire kiki kwaragiririo no niki tondu kuratuika the business empire ya the Kenyatta family thikiriria gaka ni gego gukenia the business empire of Kenyatta family spanning sectors is a juggernaut. Ni behemoth ni kidu gitageta rivaled by no other but the state. Mundu ngata gucindana na tonga wa family ya Kenyatta ri no gabũrũri ti mundu gutire mundu we Kenya we no tonga tocio no tonga tore na family ya bũrũri. Riu Uhuru wa Kenyatta gacoka koneka atiriri ni arathi akienducaga andu ni erega kwira mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka niwe mutongoria wa Azimio turi hamwe ni erega kwira Fred Matiang'i oya utongoria wa kiama kiriku ya Jubilee. Riu maundu macio mere gugatuika ni kwenjera arenjera William takumurengara murenga miri kana takumucarira mucariria riri mundu rokamweheria 2027. Riu riri metwo ni Prime Minister wa Ethiopia ri mero ikarai haha twarie itatongoria ri William President wa Kenya roiga atiriri
guthomera na githungu. The president told Prime Minister Abiy that he had done all within his powers to embrace Mr. Kenyatta in retirement, but all that had proved futile. Niturageretie ni ta president ni ndakoretwo reke ngwire Abiy na tondu ranjira twarianirie na mundu uyu gwitwo Uhuru ri ni ngeretie kumukinyira ngageria kumucaria ngageria kugera njira ciothe iria ciothe no gukarema na aramwirire hau mari atatu hatirari wakana no hatingikiaga uraiguire kigatha njuge na President William Ruto aracoka arauga atiriri wa githinji Uhuru ongerera utana hau raiga atiriri. Dr. Ruto also reportedly mentioned the former President Ruto's younger brother Moho, who was at State House last month, when he said that he had also tried to bury the hatchet. Tunagoru hau raiga ati President Ega negeretie gukinyira ona nigetha riri na nie ni ndimuhimbeirie no hena ke hena ruthingo ni araugire atiriri Dr. Ruto confronted the former president with evidence of subversion. What is subversion? Subversion. Tarora subversion tutikaheti. Subversion ni bisi kugeria riri. Subversion. Confronted the former president with evidence of subversion. Subversion tuirene kugatia. Subversion ni kireta kuhagurwo we. Subversion tuire subversion niki gokirito muno kiwe subversion meaning rora kwa ChatGPT attempt to undermine, weaken or overthrow ende yake cira ni kuhagura atera mwirire nie ndina wira ni wageragia gwika atia kuhagura no Uhuru ni arareganire no horo ucio arauga nie ndirathoga thirikari yaku ndirenda gukuhagura no riri mutirahe gitio kiria mufati kuhe ta former head of state. Aramwira yes nikinyerete mediation tondu ira kama gwatiriri wetaiga nikikira kugia haya ni ndaiga atiriri ndona atorenda kuhagura nawe uga ciaku nawe aramwira atiriri mutiha gitio haya ndaigwa ndeta mutongoria wate ruwe mediator ikara gatagati ukoria Kamau weri nikikira kugia nie ri ndaigwa mundu uyu ri ngeretie nginya gutumana ngeretie nginya gukinyira na ni uregete nawe nie ri tikuraga ndegete na ndire na uru nawe na ndire na uru na thirikari yaku no mutirahe gitio kiria fatie kuheo haya ru kurathi atia haya riu gwakinya hau ri ndeto ru turakiririkani uria Ruto anageria tondu anathie nginya kuria gatundu anathie nginya Icaweri nigetha magikete riu kiuria kiria kirorio ni riri gucia maraiguanire ni kana wiguano uyu ri ni ta wa kuria Icaweri wa thiko ithatu kana ni wiguano ugutura riu no uria kuri ni ati ni marekire atia ni maraikaririo thi tathikiriria ni twa he kaundu twa agatiriri kama tugucoka gweterera tukona uria kurathie atiriri kumbe no rena twarite mburi ni iri ari Icaweri agithira na mburi 12 ni no itiari cia igongona which Mr. Kenyatta received in person. This was hailed as the clearest signal yet at the end of the hostilities that had begun around 5 years earlier. The goats, which are highly symbolic domestic animals among the Kikuyu people, best illustrated President Ruto's commitment to burying the hatchet. However, this was not to be. At the time, the chairman of the Kikuyu Council, Elder Wachira Kiago, said the goats are habitually slaughtered in Kikuyu ceremonies, which certain parts being shared to signify boarding. Goat meat is eaten by elders from both sides and a blessing are given. Icio ciari ni kiheo mutwarire ati citari igongona tajira hena ki ndeto iha thikiriria ndeto iha William Ruto president arauga atiriri kabaingira ari homa na rekorda arauga atiriri rume hau uguo Abiy hau prime minister wa Ethiopia hamura riu ri weri ndina wira hena deep pocketed elites maheaga jenzibia nugo twarigire kuni mahenaga bia deep pocketed tuthire toige ndu wa matha bethikiririe we atiriri ndeto iha Mr. Kenyatta's camp pushed back hard. Mwena wa Uhuru naguo uratindika muno nderetine yo. Spokesperson Kanzedena expressed dismay. Kanzedena reka surely wasisalimiane. Haya matikageithanie. Inakuwa analysis. Acheni hizo. Ni kwa na rais wa surely do you mean that Uhuru and Ruto should not say hello to one another? The photo has become a point of analysis.
away with that please andu maona mbica no marajiri kugatire kamageithania ningi kama acoka no ru kanze ndana raiga atiriri ru andu matikageithanie tarwa mbica utareke turore ringi turanie andu matikageithanie no wona uria we gatagate no ni abi totira yao ihamari eri makageithania gatagate ni abi na no urarekereria mbica ici we mareteria nginya mahe rutha ni prime minister wa Ethiopia mare mutikarekereria mbica icio nginya njuge Ethiopia ina hinya mbica icio itikoime nginya riria ndiuga haya ndeto iha so ka page 2 nathiri ndo amatha okay page 2 nathiri ni nguonete undu tungehutia hanini mugomo mugomo wa kurari na by the andu ingi magiikite kiharo kia ndege ira na iyo Monday mweri 16 na ira ri andu magiikite matirathi ya kuria marathie passengers ingi ni maramisire kuria marathiaga amwe guthie wira amwe guthie ni undu wa kurari na mugomo wa aruti a wira akuria kwa ndege kiharo kia ndege no tondu taru he mureto Peter Githinji arathiaga guthinjwo ngoro I have both heart and kidney failure. I was to have an operation on Wednesday, but here I am. Kogo hiria mugamo woka ri kwendu masafaga muno ato ni ragithirire ri tutigoco tuikara hau mugomo ucio ni uraninirwo ni kiama gia kabu thutha merio na thirikari haya rugama page 3 uhoro wigi uhoro wa thibitari gwathie atia Njoroge na ikino ngene tugakorwo na macemo ngangi iconiera plan guthie abroad for medical treatment and expect SHA to pay you had better get that approval in writing fast atia ngikono reciria guthie kurigitwo ruraya yes. Na ni uratanya ni ukarihirwo ni SHA utanathie ri wandikirwo marua ati ni kariha uthi na irwa ri andike ati ni SHA ni kariha wambe urutirio guku ndugathie India kana uthie bururi wa nja guthondekwo ucoke uge ati urenda SHA rihe ukima guku ume guku wina rutha rwate ni SHA ni gekatia wina irwa ri ati SHA ni kariha na muigana wa mbeca nyingi iria marariha ni 500,000 na irongera iroka ni tukite you know the financial limit is 500,000 na ndiretha ciuria tukoria riri ni aguka wiki eno enge Dr. Mase Mwangangi ni tucirite ni aguka wiki eno enge nigetha aririe bururi tuthie page 6 ona tukane ngote taingicoka cihari cia Uhuru na Ruto no tondu wa mathareke tuthie page 6 ODM thaici haria iri Njoroge wa Githinji thikiriria ni mocu miario-ini ndire na hinya no menya kama mungethie kwira gwatiriri itaritari ndundu rihuragwo na njugumemwe riu hindira mutari ndundu no na matire ndundu tondu kwina kianyo kiria turonia gia Sifuna matuna kianyo kia uraiga forward ever backward never no amona areto Oburu Oginga riu ni ndo ni mundu heta gitio I have no problem ni na ndu maramuhuthira na means whichever oria mundu enda gwika ni ndimagiragia but so now the problem is here tondu moka me fragmented ri kana moka matari na hinya oria no rururia no riture marari naguo ri ona miario yo matingiota ku negotiate wega one ni kiama gitihia thaici ni kimocu na timocu wa Karanja matire na hinya na mandacio maria marari ho mbere riu na magethie kwaria na kiama kia UDA ri no mahotwo miario-ini ni megukirwo atiriri ati muraiga ne omwende tatwere atiriri tondu ni muoka gikaro giki ndeto no turonire gitengera hari wayo atia tatethererie mwahuri ongiri wagu atia riu ni amocu miario-ini na ni Ruto ni aramenda muno andu wa ODM ni aramenda niki arenda Nyanza Coast Nairobi na Western tondu inyue mwiguaga roro turaria ni mweherire na muhana ta mwehereire riu ODM ni gethegia na kahinya gagwitia gitige kirenda kia deputy kiria no ikorio kindu kimwe kiria kindu kiaramerire atiriri I understand the demands by ODM are causing jitters as the deputy president I'm not going anywhere tiga ikomereria Njogome gite kia deputy Professor Kithure Kindiki ki push over TD Deco na ndarenderio oguaya ni inyu ODM kwaja mwambe muiguane tondu mwaga kuiguana inyue ODM mukorwo ni nyama na murone mugue riu ha hena gathina kangi aga ODM ri adoya a ODM maraiga atirire mataretikania na broad based menda marugamie mundu wao ni ndona uguo mundu matirenda guthie ngwataniro na mundu ungi maraiga atirire menda marore hinya wao tondu mari hinya muingi marugamie president wao uhoro ucio urario ni mundu reto Godfrey Ososi omwe wa aria ni atongoria a kiama kiu arauga atirire kiama kiu ODM ki hinya muingi toguo waiga kagitangirugamia wao tuthie page 8 ndu wa matha hatari ngarari au arira ukararia ni wigua andu metagwo National Land Commission ndio maroraga migunda ni matumite
project nyingi irugame tondu ni kurakoretwo gutari na ma commissioners ma commissioner mugwanja hari ma commissioner kenda hinda rĩa rĩathirio mweri wa 11 mwaka muthiru commission yo getigwo tari na quorum kana wĩingĩ wa andũ akuhĩtũkia matua arĩa maratigĩtwo ni Esther Murugi nĩ ndĩmũĩ arĩ mũmbunge wa Nyeri Town hende ya thirikari ya Kibaki na ari waziri Esther Murugi na ari mũmbunge wa Nyeri Town na arutire wĩra mũthaka wĩra mwega mũno na thengiũ mũno Esther Murugi twamwĩtaga gũkũ ndaga gũka by then no nyende kumwĩta ari mũrata mũno ma mĩgũnda rĩ na compulsory acquisition ici nĩ ngore gũcimenya da nirio Esther Murugi nĩ waithĩra mũithĩrania marĩ arata mũno rĩu kũratigĩtwo Esther Murugi na Tia Galgalo arĩ hinda rĩo rĩrathira December ĩrĩkũ ĩno rĩu nĩ kũramũrirwo angĩ mũgwanja nĩgetha National Land Commission ĩrute wĩra wayo acio mũgwanja maramũrio nĩ President William Ruto twĩre nĩ ya hena mũndũ retwo rĩrĩ Dr. Abdullahi Sagaf na no redwa atuike chairperson na Susan Oyati atuike munini wake acio angĩ hena Daniel Muriithi Vincent Cheriot Dr. Julie Ouma na former MPs Mohamed Haji na Mary Senator good rĩu hena barabara ĩno tũraka ya Rironi na Ivasha Mau Summit ĩrĩa ya ciringi bilioni 200 na yagĩrĩirwo kũrĩka June 2027 no nĩ koretwo na gathĩna nĩ ũndũ wa commission ĩno gũkoretare kuo tondũ hena mĩgũnda ya andũ ĩroywo na he kĩndũ gĩtagwo compulsory acquisition kwĩ mũndũ wĩ mũgũnda wĩ barabara ĩyo na no nginya woyo nĩ thirikari na woyo rĩ National Land Commission nĩyo ĩkarĩha compensation mũgũnda ũcio rĩu nona wĩra he mĩgũnda ĩrekĩte atĩa haya mĩgũnda ĩyo ĩngĩ kana project ĩyo ĩngĩrambĩte kũrũgama nĩ ũndũ wa kĩrĩa kumbe barabara ya Makutano Mwea Embu Meru nĩ rakwo foreign highway haya sirakwo inya kugo ndara matwendagiria mĩgũnda ha Makutano nĩ magwĩra ini twire twira andũ mũgũre mĩgũnda na mũkahuthia kuma harĩa Makutano ma Mwea gũthiĩ nginya Meru nĩ gũkũ kwa barabara ya Duo ya Rĩninya inya igĩrĩ na rĩu nayo rĩ nĩ yambĩte kũrũgama nĩ ũndũ wa National Land Commission ĩko ĩtarĩ na ma commissioners twire mwĩraga mũgũre mĩgũnda Makutano rĩu ihinda nĩ rĩakinya buroti rĩu itikũhutĩka andũ amĩgũnda manoka haha makamũra mũtiũke Makutano mũkona ta itherũ ĩrakwo bara njorogere kerĩke rĩu kũguo kũhana na haka Makis NLC nĩ ũratũmĩte barabara ĩno ya kĩrĩa ĩndirĩyo kwanjĩrĩria wega ĩno ya Mau Thimiti na kuma Rironi gũthiĩ Mau Thimiti na ĩrakwo A6 lane dual carriage kuma Nairobi kuma Naivasha nginyagia Naikuru haya hena uhoro ũyũ ũngĩ wa rĩrĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo reri nĩ reri no nĩ rendo ĩrũge kuma Naivasha thiĩ mbere nayo ndĩngira wĩra ũcio ndũngĩrarutirwo gũtarĩ National Land Commission tondũ he kũndũ na nĩ nginya ikinya nĩ rĩrĩhagwo nginya ũrĩhagwo ona ũngĩoya buti ĩmwe nĩ rĩhagwo wega marĩhaga wega marĩhire na gũkũ ikamba-inĩ na gũkũ Taita-rĩ reri ĩgĩakwo rĩ andũ maheirwo mbeca tathiĩ page 10 Kamau page 10 rekengwĩre no nĩ waĩra andũ ũhoro wa Makutano Makutano matige kũhũthia wamwĩra barabara nĩ irakwo nĩ ciakagwo mũndũ ũragũrĩte broti 500 Makutano ĩyo bara ĩkĩrĩka broti nĩ milioni 3 na rĩu ũmenye andũ unaona kuma Embu tondũ Embu ti haraihu Embu town andũ marikara mararaga Embu town maoka Nairobi wĩra tondũ hatirĩ jam tondũ jam ĩyo ĩgiragia andũ marare Embu rĩ nĩ akuma hau Embu town nginya ha Makutano rĩrĩa ko he busy mũno jam nĩ yathira rĩu jam ĩngĩthira rĩ ũmenye hau nĩ ndagĩka 30 ũcoke tarĩ ithaa rĩmwe rĩa kuma Makutano nginya Nairobi ona jam rĩki mwana ontere na mheshimiwa Mugongo rĩ na mũrata wakwa Linus Kiogora rĩ marĩgĩthiaga mĩrwo mũthenya ona aratari arĩ tũtũ matikogunĩka mũno ta Jerome Kombozi harĩa nice matikogunĩka mũno na barabara gũkorwo ĩduo kubũrũri ũcio rĩu nĩ wacenjia kũ nĩ gwakũra tũtũire tũmwĩraga mwarimũ nĩwe gaũthikagĩrĩria ũrĩa tũroiga haya page 10 haya page 10 rũgama page 10 kama kũrahana atĩrĩrĩ kunona kũrĩa Lucky Char kũrĩa turukana tũtũra tũthekagĩrĩra mena mwĩhoko mũnene mũno atĩ thĩna wao nĩ ũgũthira maguta mauma Ngai wao nĩ ũkĩte nĩ akinya mũtũrĩte mũmathekereire mũkiuga atĩ mbũri ciao nĩ kũhĩa irahĩa nĩo marĩ twendagĩria maguta reke ngwĩre kwanja tauni ĩno ĩretwo Lucky Char Lucky Char ĩkorire yakirwo ĩretwo Oil City nĩ yaheo rĩtwa Oil
City ndakwira atiriri turatura tumathekagirira tukiugaga ngacigathie ni ndi ndamathekerera kwere mamathekagirira makimera mutu gwibanga Ngai arokire ramarehera kindu murabatara riu guku na riko ndirakurire atiriri nona nginya kuria kumu ni kuri utonga waku ni tutari twageri ku exploit ni kwanja njoroga reke njue ni ndi murata wa ni ona hata mimi ni rafiki yenyu ni tukumwenda muno mimi kwanza tunajuana na Governor Nanok Josephat Nanok anakujaga hapa kwa Citizen na huwa ninamsalimia na tunaongeaga naye Kikuyu nende mweraga we mwega so mimi ni rafiki yenu watu ya Rokicha na nikikuja huko unaniekea kidogo kwa mafuta tondureke gwira foruri wa mwana wa Turkana uko agira mu market tondu kuratika they are very hopeful tareka tuona ginya headline ira yugite they hope for the end of drought pain on the start of oil project manari kurodu no kinyanire ima ati andu aya makoragwo ati nio maratwenderia maguta ima thina uvire pio rugongo ru na ari korwo gwa kinyanira kohane na guku kwa arafu Lokichai kohana Dubai kana all city kana hane Abu Dhabi na guku Emirates nona milki za Kiarabu za Emirata guku hano ruwa ni moimira aya ni magiido andu marake nai kana mane matuhituka riu ni ithio tukajikuheo kire equalization ithio tutigocokera equalization maguta maga turithia kwa raini ku nona gwethi turaiga twina kiria kama page 23 my brother karatathi namba 23 rugama hau na kanyamu karia urarire hwayo ri yage kainge page 23 na twarikia page 23 ri uririkanie kaundu ngwenda turia kiuria page ke gatagati wa gatheti pio gatagati wa gatheti pio ndandika page 23 ona gutuka ntugucikora gatheti ya The Standard ni ndeto ciegie county ya Nairobi kiuria kiria tukoretie Babu Owino mweshimiwa ni kuragire na unyitaniri kana gwataniro in fact kiugo kiga ni gwataniro ya uria thirikari ya Governor Sakaja guko Nairobi na thirikari nene ya President William Ruto cikurutithania wira tondu Nairobi ino njoroge ina wira mwingi muno tari urarutwo ni kuragire agreement notiteria ya NMS tondu haha he kuona kamite igire reketherie he gukorwo na kamite iratongorio ni nyafara ya mawaziri Musalia Mudavadi na munini wake ukorwo governor wa Nairobi Johnson Sakaja iyo ni kamite imwe ya gutigirira atiriri thirikari nene na thirikari ya county ni cianyitanira kuruta wira marongorerie kuthira bilioni 80 guteithia andu a Nairobi nigetha wira ucio uruteke ri hena kamite ingi nini ire gutongorio ni Sakaja ru governor ndanyitanira implementation area ne yakuga tugweka no ino nawe yagutigwo ucio ni wahingio ri gutongorio ni governor Sakaja niguo tuyamuginya hau andu acio moka kuruta wira uriku moka tondu riri Sakaja rugire ndangiretikiria mathigacira ka NMS tondu NMS yatigire thire wa 16 billion goko Nairobi na rukiuria ndia soka ndaigua ati president ni aratarira igatiriri kira tureka ri ti wira wa county turoya asha it is not a transfer of functions. I have no interest in running the city. So President Uralia. But a capital city must function. It must meet the highest standards of order, infrastructure, efficiency, and service delivery. Tuaria ma. Aruga hatiriri, Nairobi no muthia mukona giko. Joroge. Nairobi no muthia mwakora para itare thondeke. Nairobi no muthia mwakora kundu kwi nduma. Thibitari cia Nairobi. Kwaria mamurigo cio ni murito ari governor nikio moka guteithia ti kwendio town yendio ndona ndogi makiwa ati ni yendio ni moka guteithania marute wira town ino egie na riri wayo uri ofatie okirire ni guthoma ndirathoma tondu riri andu kwendu maraigaga atiriri ati ni andu matiri maranyita agreement ino uri raruta wira nuna rugo mitariria niguo ndahota kumi understand wega tareke gutariria makiria moka kuruta wira uriku na ni kamite moka kuruta wira wa the accord covers roads uga moka gutigirira roads farafara transport okui waste management giko water development mai muhoro wa mai sewerage uhoro wa mai ma giko and the public lighting na uhoro wa matawa ma guku Nairobi no ndeto eno ni kuyo itwarirwo MC ya Nairobi amofaya wa kuria Embakasi Central kuria Kayole Maina wa kuria Dadora ndukigwetere MC ya Nairobi ari ya uwe MCA ni hari Waithira nona Waithira
ni tuli Chege wa Ngara Chege wa Ngara twena rere mtumishi wa Korea Komarok akodira hetia urathurirwo Nairobi North Kariobangi North aretwo atia ni twarira Wanyoike Ngũhiana Wanyoike MCA Maina wa kuria Dandora Mofire wa kuria Bakasi MC othe Nairobi ni mukureherwo ndeto eriku getha na inyu muheane woni wa icoke twarirwo andu a Nairobi public participation. Haya riu kama ni tuthie gatagati ga ngathiti turie kama mundu ndahota njigua mundu ndahota guthura riri neighbors na DN2 mundu amukurigania mundu ndahota DN2 page 3 wona kiuria kiuritio ni muikari unjire kana kuria mukoragwo ni kuri kirite tutikuira acokeirio atia to no kiuria tutukuona kama ukuratika atiriri Njoroge help Deithia. My neighbor has built a bed sitter and he grazes his cow in our posh estate. Deithia tondu riri uyu turigainie ri aka bed sitter goko jutokete manyumba manene hivi no neighbor witoka athesa ka bed sitter hau acoka iga ng'ombe kou. Imagine Rurosi in our posh estate. Rurosi ni muretwo ni haya hau ka ndori ndiraria nikirutari turonio rugano ruu tutinonio rugano ruu haya rugano ruu rungire ni kiuria kiritwo ati atumia aria strong ri ni maraga thuri aya why some strong women struggle to find companions mutumia strong ni uriku hihi ni ndioi Orite raiga atiriri ati ndina miaka 39 atiri ni manyendaga no matikaraga. I am independent. I don't demand much like many women. It is a pattern I have observed for a long time. Niki kiko kina thina mutumia agakorwo ni arebanga kana ni ebangite na maundu make na nginya ngari yake to ngano wake ro gitune to njigua kuria ciero ndune ni kuri no igua ukakora mutumia ena bia ciake na maundu make no andu me othe maramuha ri maroka ni na wiki igiri ri magathie makora ri etagwo atia uyu wakirikaniro Delaila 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 ungi ureko atia Jezebel no Jezebel ari moru ari atumia ari oru Jezebel na kuogo kugiko-ini twari nao wagwa makeri no tareke dona ngiuria ni andu andori atiriri Governor wa Nairobi ri nigetha ateithiririo ni thirikari ri ni wira arutite wega kana ni kuremwo nikire kirorio ni Kenya na gitirwa giki kia governor ri gikwenda atia nona giti kia governor wa Nairobi dikirito muno dikirito na ndiuria tugeka Nairobi na nikio ndirakuritia atiriri no guke mundu uhigiririe maundu no mugire mundu tarwe mundu randikaga handu no mugire mundu wa gikiharu Mheshimiwa Dede Nyoro mumwire atiri Dede ukorugame ngavana Nairobi tokorugame Nairobi we utige wathondeka Nairobi twiciragie na kukunge baadaye matuko mathutha-ini by the way wakirere ciria riu ni reciria riaga reciria riaga tareke tuigwe Joshua Mwangi wa Githinji wa technical bench akuga atia ati we Dede ri taimoku na kuma kiharu utige horo wa githomo gia kiharu tondu ni urikitie kuu wira uthondekete ukeru Nairobi ukatuoneka no uteguthondeka Nairobi riu ri ukumuhurithania na Sakaja na Babu Owino riu ucio niguo thina no Nairobi ri kwaria mari no governor ri Sakaja na ikaire hau ri ikaire ri ikaire hau thabari cigano ni wana mwita anjirire arenda guthondeka barrows barrows ni tarere tatu amataoni tutaoni thini wa taoni nene na barrow yokoro na administration yayo kaigwa thiri atia niki kiarituhire Nairobi mwirore itatwire tweherie personalities good tajira atiriri ino ni thirikari ya gatatu niguo thirikari ya Kidero ri yagire kuoywo niki norikana Kidero governor Kidero thirikari yake yagire kuoywo niki yathire wega tamu yake githira haya Sonko ni yoka yake ni yoywo Sonko ti yoyirwo ni NMS niguo hede ya Sonko na Kananu niguo NMS yoka haya riu hede ya Sakaja ri national government ni yoya Kidero then Kidero twagikoriro ekire manager mwega muno
wa maundu tondu we yake ndioirwo. Let me ask a question kama giki ni kiuria ndirioritie ringi na turaigire a Kenya gutire idea koragwo njuru na gutire idea njaga tutigithurage tu senator Nairobi icaririo mundu CEO nigetha tukahota kumutindika. Gwakorwo na senator na andu aya angi othe ma MP na kinaki no gwakorwo na CEO Nairobi. CEO ta aria maranaga mabengi magathondeka baita ri CEO Kenya kwĩ ma CEO maingi muno. Bring Kidero back. Nadimo by the way ona ndimo ucio ticene na kioina but hede yake anga gutiari no turie mundu wake wari chief of staff etagwo Gewa. Gewa akiri chief of staff wake no tumuria niki mwekaga Gewa tatwira niki mwekire Nairobi. Hey, what did you do during your time? But also do we also need to think atirire Nairobi yehererio governor ikoragwo na CEO. Kiuria kiu kenge ngoria ri no ria wega kiuria kiu kenge ngoria natigo kuruta iguru ri niki kiratumire kuneo Musalia Mudavadi. Why not Kidiki? Why not Kafogo? Yeah. Why not on Moses Kuria, for example? It's just a random thought. Era ni ro Mudavadi ni kinena wira muingi wa diaspora wa foreign affairs na kunyafara ma minister. Ikiwa imaitho kabere atire kama utareke ni atire what is Nairobi ile taruto functions ya hero ni iriko icio kuratikira niki arerirwo horo wa giko uhoro wa utheru uhoro wa matawa uhoro wa farafara na security ni maundu maingi ngucianga ni mamaremaga gucia Nairobi ndikwenda muteti no riri tariu ri andu aria moete mahuti Nairobi ta gitauri ni marihagwo na muthuru ngi murata kwa bypass warutire wira na NMS mbeca nyingi muno tari ariho. Ni dairo kaundu kangi ati hindi ya Kidero ri ni kwari na kindu getagwo Nairobi Metropolitan Ministry yatongoragio ni Jamuleke Kamau. Koguo wira wa Nairobi warutagwo ni Jamu. Ni hari na riri na collaboration njega ni hari na uhoro wa ni hagira na irwo waziri kuma Murang'a amithondeke basi taba tukiria mwirore no gwiciria tureciria by the way ti idea you know we are only thinking aloud. By the way no minister no wa thirikari nene kuma Murang'a ni turi eni uriko Alice Wahome. Alice Wahome no wa Murang'a. Alice Wahome no kuma Kandara ndugathikiririe Karanja wa Meki kuyungi ni kuri Murang'a mari eri tene kocio ngeheririo ari uri kuri Ndung'u ari Ndung'u wa CBK Murang'a mahacirwo hindi yo na matiaririe mehererio Ndung'u taba tukiria tugicokereria ni tuko tukimura gatheti ya The Standard kuringana nayo ni ati ni Nairobi radio tugucokereria thutha kaida gatari kuraya. Katika sehemu nyingi nchini, kupatikana na kutumia maji safi bado ni ndoto kwa wengi. Na ndio maana Shabiki.com kupitia mpango wetu wa kusaidia jamii tulitoa msaada wa tenki za lita 10,000 kwa makanisa mbalimbali kote nchini. Hii iliweza kusaidia zaidi ya Wakenya milioni 1 kutoka kwa jamii tofauti. Sababu makanisa yakipata maji safi, jamii nzima inapata matumaini. Pamoja tunabadilisha maisha, tenki moja kwa wakati mmoja. Shabiki na jamii. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Murega ithuota top kia ni turamucokeria ngatho nundu wa gutwarana na ithuo miaka iyo yothe na guthina mbere na gutwihoka na riu turamwendithĩrie mwaka mweru mwega uihoirwo ni irathimo cia Ngai ni gukorwo ndina experience nene muno wendia-ini wa migunda. Top Care ni tuhotete kwenderia andu aingi muno migunda genuine, tukamahe title deed aingi magaka na nokuo maraikara. Oho ni tukuririkanagia ati ugitua matua ma kuigithia ugie na ubaciriri munene muno tondu mbeca icio ciaku
nducionete na uhuthu twina mugunda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395 tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Nyitanira na Seste Fiesta Girl, Jonato Gikonyore na DJ Smiles, Mwegagaro, rekereria vibes. Wetiga guthitia githithi giaku muno kirorera gacau. Wathie na mbere uguo gutharikirwo ni nyina na hia. Champani arindehera thina. No nginya menye uria ngurikia mubango wakwa. Itanekora thina-ini. Reke ngwire wewe na munyaka muno rani. Ni tondu wa kugia na muthuri ta uyu. Tondu kwaria mandu kuma na kuu taoni. Ona kurora, o matituroraga na maitho. Nĩ thengio tũgĩcoka ngathĩti-inĩ rĩ njĩtĩkĩria thome message ndatumirwo ona ndĩ na nyingĩ mũno nĩ gũthoma igĩrĩ go summarize tondu ni nyinge ndatumirwo ni andu a guku Nairobi tugithie ngathĩti ya The Standard majira thina wa Nairobi wa mbere mawira Nairobi ma contract marutagwo ni andu a siasa na waga gwika uria marenda makatero niyo megubangira bara nyingi muno koguo kamiti ino iroka kuya wira Nairobi imenye igukora makatel na makatero macio ni mandu a siasa undu ucio ungi mundu anaruta wira Nairobi supplier na contractor arihwo mbeca cia tondu thina uriha thina wi hau riu nderu atiriri andu aingi aria maranjira atiriri kiria Nairobi ri nitige gukorwo yanda national government ikoro yanda national government ikoro tare state corporation nigetha riri twote kuria ciuri iria ciagirire tondu ikoro wi governor nduri na hinya wa kuhota kuingata andu stage tondu wa maingata kura ciure wathi wakora andu makite kibanda bara-ini wa meheria ukarwo ni kura ciora ukarwo ni wira wa andu uranina tondu Nairobi no nginya ethere riu thina ni ati he mundu guthi goti-ini ni undu wa kindu gitagwo representation tondu no nginya andu a Nairobi mende gukorwo na atongoria ao Nairobi ni igaywo ni ituike county igiri haya ndiake gweta kau ka ndindi mwena umwe uyu ni Kiambu ndiake gweta kau ka ndindi gwathi atia wese njoroge ndutige ndindi akae kiharo Peter Kennedy alimaliziwa Nairobi niguo nderu Nairobi ino ninite iroto cia andu aingi muno waria tariri nona ndo njira wese waria ta mundu ihondirораgira rimwe etagwo musenene kaja okagaigite ni wiguite kama wakangethe okai umutiume badathekire na nikwenda kugeithia andu aya riri aya content creators geithika by the no ni just an off cafe na nindiragira mundu witagwo riri nindiragira mundu witagwo Dada Sara na team yake na Dada Sara geithika inyuothe nindimuhe I love it no heka yokati gakiringa meciria kaiga mother ni Dada Sara ni ndabatite na mathaino wake ruka undu gothe kahita nari mother geithika yende wira katu ngatheti ni twara Nairobi ni kwendia radio ya Standard ngatheti roga ya The Standard ati Sakaja muthenya wa ira ni atwara Nairobi thoko ni amineana ngavana ni endia Nairobi ta imagine ati kurati katrere kuringana ngatheti no igatrere he kindu giukite kia guku Nairobi after vowing to make Nairobi iwork no menya mundu gwitwo Sakaja nigetha thuro Nairobi igire atiriri lazima iwork yani slogan yake ri aigire no nginya Nairobi erute wira no nginya wira urutwo Nairobi kana no nginya Nairobi succeed no dia hotekire tondu igwe the youthful politician now stands accused of quietly surrendering core county functions to the very center he once promised to challenge. Ati akigira Sakaja igete atiriri uhoro wa thirikari kuneanaga mahinya mayo kuri thirikari ya county kuneanaga mahinya mayo kuri county kana kuri thirikari neri ni
ara kamugaru no ria augite tondu hindi kwari NMS ino ya General Badi tiguo amehurite kumihura riu kiria ahurite hindi ona ni siasa ngaicenjagia siasa icenjagia undu ria ahuraga hindi riu niguo arahimbiria nugo akoria atiriri no rukero atiriri bwana Sakaja tondu guo niguo wakiugite ri na andu a Nairobi maraitwo no na goitwo choking ni goitwo atiriri no horo ni goka public participation ni andu ni mekwaria Nairobi matikiraga Sakaja ni kure mwarare miro fiu kuruta wira Etiko kire kirorio ni kure murare tondu kiuria kiwa ndo Nairobi ni mubati mukoria guoka participation kama ita Sakaja hapa nigo mwetana ngo mulia tiriri bwana Sakaja umeshindwa na kazi ni kazi imekushinda ama nini umuri kiuria kiu nigetha atwire atiriri what is the problem nigetha ona tugicaria tugiciria horo wa future ri tukamenyaga atiriri turacaria mundu hana atia kuringana na mathina maria me Nairobi tondu riri Njoroge wa Githĩnji kwari governor unge Nairobi warutire wira tamu yake githira neguo koguo ri ni mundu uraremwo ni kana niki governor Kidero ni arutire ndareheirwo andu aya so nkwa kireherwo Sakaja ni areherwo andu nio mararemwo kana ni Nairobi nditui what's going on here? Adu Nairobi mukaumira pio mwali. Kai Nairobi. Na maoni manyu. Na Nairobi hero boruhura. Kwaja no nyende maoni makajia kuyo starehe. Na kama ugathakira rwimbo Sunday rwa riri. Kai Nairobi no iri agoki. Nairobi no ka iri agoki. Todo kuma wandiga ndina mwaka. Jetereire macokio nginya ngona. Muratare uonginyete okingi. Atoje page 2. Nore roro. Ugetiga wanjikia giterenge. Riu hana tangi kabaine. Ni page 2. Page 2 le. Page 2 le. Yes. He muthuri waku mabũrũri wa Russia. Oeke mutohe ici. Muthuri waku mabũrũri wa Russia gwika uguo kama uwe. Mutohe ici wa Githĩnji. We. Muracia rekiria atia. Mundu yo muracia mundu ni mundu rume. Ndeigwe kihurahirio kambe tondu ndiragiciona. No ndungi ukumita ndaino ndo akigwa gugikaikio. Kambe ya gwito kama kisiero iga atia. Riu kuratika atiriri na andu aria mahuthagia marumagira cai ni maiguite ici. Ati muracia gwika uguo i. Tuhe uhoro. Akaya thimwe agakorwo na miwanu. Na aretwa atiriri na niri gwiciririo arecirio ni gwetagwo ya Teslav Trahov. Trahov gwika atia. Oete bica cia atumia itu a Kenya na bũrũri wa Ghana. Medithinga. Ati. Medithi. Cokera. Atumia a Kenya na a Ghana. Akahenderia airitu itu na atumia itu. Akakoma nao. Ko arakoma nao ko. Aramoyagira bica ko. Okete guku Kenya. Niguo ko street ni. Ni guku Nairobi. Kwaja mwatinde igwa mararagirio agatengera. Arari akamuma thutha magathie nake ko ni room ya Airbnb haya kumbe riri muracio yate mawani make ri ngiigua ndioi no mawani ma ya celevu ri akarekoda uhoro wothe athi na kuria ri ararekereria video ndire ndirameona riu ndeto irakiario kule mitandao-ini ri tutiwe ni ana tondu tio irarekereirio imwe Ruko namba yota guthiongererekete tondu kuratuika atiriri he released the videos of Kenyan and Ghanaian victims on the eve of Valentine's Day and immediately went viral. Yani bururi uhorocio wariririo kuria kuria mitandao-ini because this incident has embarrassed the African people. Atumia koja macambite muno gucambithia atumia macambite rotari wona no riri thirikari iraigiri atiriri kugerera cabinet secretary wa maundu megi uhoro wa gender etagwo Hannah Cheptumo na twagweta Cheptumo ni kumenya Cheptumo no rogirio ma minister ugiro uri utangathe uite ma minister mothe umagwete ritwo riho million imwe tabaka ni ora nado ni muno magiririkana Hannah Cheptumo niwe wa gender araigiri atiriri thirikari ni irathuthuria uhoro ucio tondu we condemn the action of the Russian. But we must accept and love ourselves as African. Don't automatically associate with white skin with wealth. Let us not demean uria waritio ni Isaac Mwaura mwaria wa thirikari. Ati wona muthungu gatengera no akuria ngothi njero ni ojega. Ati muthungu ngothi ni ojega ati muthungu ni mutongu ti athungu othe atongu. Athungu amwe in fact ndarikana tugithomithio history Njoroge.
na mwalimu witu wa history kuria warubaga aturia athungu amwe muona goko ni social misfit kwao ni andu maingatirwo kwao riu bũrũri wa Ghana uraiga atiriri ni urenda mundu ucio atwarwo kuu atwarwo muraci ucio acokio kuu Ghana athitangirwo kuu acoke arehwo guku ni ngwiciragia oke tumugeithie ajia na Kenya arikia na Kenya ri Ghana ni lenient acoke athie Ghana tondu turikania nake acoke athie Ghana tondu riri muraci ndungimo kuria waima ukioheneria atumia itu ni wahetia ucoke wonanie mbica ciao na amwe kwanja ndiraigua atiriri ni maronekana andu no mutumia wi gwake ndarigaga hatire rori no mutumia wina gwake ndarigaga riu kwi athuri megukora atiriri ringi agithie mitandao-ini akore mukaha hau riu nguria Njoroge ri tugithie page 9 ri video ici ri ni ironania ni ndicionete no ndiraigua ikirwa atiriri citingionanio mitandao-ini tondu ciina njaga ciina waganu Karajo amekidarera ciona ndiwe ndawajire no nani kai tondu itaiguite ndeto na Karanja wa meki ni jamba kwa agwite no riri atumia itu ri ona ohi ni maronanirie kwaga gukorwo mekinyite tondu however much we may blame the mundu ria perpetrator ri mundu ucio social misfit ri ucio tondu ni waganu arari naguo tondu ngena mundu roya mbica andu menjaga ri ni mundu mwaganu ri atumia itu ri hi ni maronanirie kaundu gakwaga gwikinya ati muona mundu to kwenyerera mundu na no ati ndikunda ati muramba guikara thete mukanywa cai niko ati arakwira henda ikegire njukete kejige ciana njuke magathie tuthie page 9 ni undu wa matha mungethaniro ri ni marari mathie na Ivasha page 9 yes ni marari mathie retreat magaciria uhoro wigie magaciria uhoro wigie riri uria mekugena na njira ya gucagura no wao ukarugama giti gia president andu opposition no matiguthie mucamano cio ni urarugamirio niki ningi tondu wa itumi ici wa mbere the leaders they delayed the retreat ni maratiririe guthie njetaria muno kama arami ciakwa ci antena isawa to allow them to pressure Douglas Kanja to arrest police officers who colluded with the goons to disrupt church service in Othaya na wanyita metereire mikoreria kana meitwire ya hurire andu kuri Othaya yabe inyitwo to ya mwiginya hau haya undu ucio ngene uriku ati metereire riri wajira ni hororo Othaya wa witima ati ginya riri ginya thirikari ya be iyo ere ikinya andu aria matafanirie ngero matafanirie guikia tia gas kuria kanitha wa ACK wa witima haya gitumi kiu kingene riri kuratuika Rigathi wa Gachagua mweshimiwa Rigathi wa Gachagua no wamuona araugire guthie micemania ya boardroom ni waste of time guthie retreat kai kware hethina kuria kwa mung'ethaniro yanga nitakianjia gwika ati araugire ku ni guteanga mahinda andu ni mathie ground niguo Gachagua araugire andu mathie ground ngingi woka na gicinga hindi ogo gwakanite akia auga atiriri no leader in that team has matured enough to be the presidential candidate other than Kalonzo tathikireria ni taigwe ati gutire mundu ungi we group ini yo ya United Opposition ungikinya kana ogimarite ko machua niki ukinyaniirie gutuika presidential candidate tiga Kalonzo those willing to support Kalonzo those unwilling to support Kalonzo within should just leave haya Matiang'i araigire atiriri arenda kugenda kindu cha scientific approach Matiang'i arenda scientific approach nake mundu gwitwo Enoch Wambua na unjiraga Enoch Wambua aria no waria ni Kalonzo tondu ni mundu wake muno araiga taigwa mia Matiang'i Gachagua aiga atiriri tutiguthie micemani ya boardroom tuthie ground haya Matiang'i aiga tutigwitikira gutakitwo scientific approach haya mundu gwitwo kitui mundu gwitwo Enoch Wambua auga atiriri no leader in that team gutire mutongoria thini wa timu iyo who has matured enough to be the presidential candidate other than Kalonzo Musyoka ati gutire mundu ungi thini wa timu ya mung'ethaniro ugimarite kumachueti kugimara ugimarite ta Kalonzo kokua bendera ya mung'ethaniro herugano rwe page 8 kama unareke turuhutie hanini kurachika atiriri kuria Githumo hau kianda biu Wanga chairperson wake makia ODM ri ati ni araugire irio
hauthi nona hauthi araugererio ne ati ni arathi teriri narekita an impromptu visit kuria guthie thoko itagwo Ahero araugererio we araugererio na andu marainaga riri cia Babu Owino andu marugaga Owino Ongiri netagwo Ongiri Babu ana jawabu wagaona ti uhoro ta imagine ndari ona maundu tamaya no ni kuratika ni a section ti andu kuraina andu aingi no hari ga section karari hau kando karaugereiria ni mugumo hore kogwa ni gukuraga ithare tuthi page 18 turekie na ngatheti eno nigetha njarie na macihe kaundu arenda kunjira page 18 mubunge wa Thika Alice Ng'ang'a guthukia igongona ria gibururi Thika MP under fire for hijacking project launch. Jero wa githejia andu Thika maratwarirwo maendeleo manene muno gwakirwo kiharo kia riri gia Thika Stadium kiwanja kiria kirakone thirikari nene gigukua andu 10,000 gikona maundu maingi muno giguteithia andu Thika andu a Kiambu no igongona riu riratuika ni riguthukio ni mubunge wa kundu kou na njira ya kurehe uteti utari na kurio ri na atongoria aria marekinyiti igongona-ini riu maraumire ku maconokete muno nundu wa miario iraririo ni mubunge wa Thika akiuga akihura gavana Joro kwa githiji igongona riri rathitwo ni Minister Soipan Tuya Salim Mvuria na PS Patrick Mariro na Elijah Mwangi ni thirikari irari ni ma PS meri na ma minister meri tondu kiwanja kiu gwa kwa unyitaniri wa county ya Kiambu na thirikari nene ya bururi Deputy Governor wa Kiambu Rosemary Kirika arari kuo ma minister ma Kiambu Osman Korar arari kuo MCA a Thika Kennedy Mwanthi Kentams arari kuo Johnny Jiro arari kuo na Peter Boro wa Kameno arari kuo no igongona riratuika niria muyondo toro wa mubunge wa kou uria aretha giti kia governor rirehererio ichanja maichio bicha ya bata wa kiwanja ndinoneka wega handu mubunge rio ria kiwanja kiu giguteithia andu a Thika arathire kurehe ndeto cia kurugama na ngwicira ni uhoro no ni ta kuhenjak na kuratika ni arenda giti kia governor enda kweheria matangi no kweheria matangi ri ni kura ika decide tu 2027 ni niguo kura igaikio reke ngo ni utongoria tocio kana kaundu tako karareho ka guteithia andu a Thika ri igeko reke turekeria hau tondu ndeto cingirariri uria andu a Thika meguteithika na kiharo kiu uria andu biashara aria mehakuina kiwanja kiu meguteithika icio ni cirari ndeto cia bata na cia kuguna andu a kuria Thika icio cingiraririo igongona-ini riu ria gibururi reke turekeria hau Kamau tondu muthenya wa umuthi ni muthenya wa gatatu ka muhu ri ni tugukorwo na mundu itagwo Simon Muiruri wa kuma kuria gwa CJPC CJPC ni ya kuria kiria ni ya kuria Catholic Conference of Bishops ni ruhonge rwa kurora maundu megie uhoro wa mwathanire na maundu ta macio no muno tukurongoreria uhoro ati umuthi gatatu ka muhu na niki ikorwo gigikwo ndini ya mwaka u niki ihinda ria wenyereketwo gikorwo gikati ndio muno reke jigue producer message ruri aroiga turacokereria asante haha no giene Garissa Road 10 minutes